Akiarĩria aciari na arutani thukuru-inĩ wa Aimir gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kiambu Roselyn Nditaba nĩaugĩte atĩ ciana nyingĩ irĩ hatĩka-inĩ kuona atĩ marigicĩirio nĩ andũ amwe matarĩ na ũmũndũ na ũguo akoria aciari kũgitĩra ciana ciao. Have you structured how your children will spend their time? Do you know what they are going to do with their time during this holiday? We are talking about this because we have so many incidents of defilement, rape, and even other issues getting into drugs because of lack of proper time use. Ndeto ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa Aimir Crispin Oluoch na Njoki Mwaura ũrĩa ũrĩtie aciari matigatiganĩrie wĩra wao wa kũrora ciana ciao. Some of those children were defiled. There is rape taking place in the society. Children are being kidnapped. We need to see you participate in the growth of our children. We need to see you fathers disciplining our children. Oho Oluoch nĩ ateterithĩtie atĩ kuongereka kwa namba ya arutwo arĩa maragĩa ciana hĩndĩ ya igeranio nĩ kuonania atĩ kwĩna maũndũ moru marekĩka na ũguo aciari makorwo makĩhe ciana mawĩra ithenya-inĩ rĩa kũmatiganĩria ũguo hatarĩ na ũndũ mareka na ũguo gũkorwo makĩingĩrania na mĩtugo mĩũru. It is important that the parents come up with the mechanisms, structures that will make sure that their children are contained within their homes. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.